Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani ni edete ya kugarura kolodo omereria imoni tewado siana sienwita nemwene todo kwena thina munene utomererio ni kolodo kumuthaitha enama umbwo theru na wendani negetha bara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Oyoro ni thana maithori tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega ona mihango ya kugarura ngoro huthu umiriria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witu ndarikia wira wa ithe witu ngainukia irithia kuu iguru umiriria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Ngainukia kuu iguru nikagathiririo matu-ini mbere ya giti gia ithe witu tukigocaga gaturume umiriria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umiriria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. tugithagathaga ngoro icitu Mwathani, tugithagathaga meciria maya maitu Mwathani, tuhuthirie Ngai ithe witu nigetha mahote kunyita kiria uraturuta Baba, tuharurukirie roho waku mutheru Ngai atuigana tu Jehova Jire, ni tondu twirire mathinda ma muthenya Mwathani ati roho waku mutheru Baba, Ngai wakwa Mwathani wakwa ithe witu ni wore turutaga Ngai wakwa, ni wore tukinyokithagia Baba, ni wore tuonagia njira Murungu uri tha, ni twiritheirie Baba kuonio njira niwe Ngai, ni twiritheirie Mwathani utukanie Baba, ni twiritheirie Ngai kunyita watho waku Mwathani, ni twiritheirie Baba
kuiganagwo ni we hĩndĩ ciothe Ngai. Watwĩra atĩ ona magerio matũkora Ngai tũmagĩrĩrie rĩrĩa tũkũgerio Baba, na ithuĩ ũndũ nĩ kũhĩmbĩria tũraũhĩmbĩria, nĩ tondũ Jehova nĩ wa gwĩkĩra ngoro citũ hinya, no ti wa gũtũnina Mwathani, nĩgetha tũmenye rũgendo rũrũ twoete Baba, ĩĩ nĩ rũna mĩikũrũko na mĩambato Baba, no we nĩwe ũrĩtũteithagia Ngai. Twakĩrekereria kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũrute Ngai, twerekereria harĩ we Ngai, ũtuĩke mwathi wa maroho maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũhoya gwĩtĩkia na gũcokia ngatho. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Hallelujah. So far Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkenerera ũtugi na wega wake, ũrĩa tũkinyĩirie kana ũrĩa atũkinyĩirie na ũrĩa athiĩte na mbere na gũtuongerera. Hallelujah. Koguo ndĩra request arĩa mwĩna hau ũguo nja, nĩ ihinda rĩa kũingĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrutwo. Mũndũ wothe ũrĩ nja agĩe na ũndũ ũcio wa kũingĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrutwo, na nĩgetha tũhũthĩre mathaa marĩa Ngai witũ agũtwĩhokera, na thutha ũcio twarĩkia lesson ĩno tũkũgĩa na ũndũ wa gũkĩbanga kũu ũguo nĩ ũndũ wa gũthondeka itĩ icio wega and all that kind of thing. Mwathani agocwo. Koguo twarĩkia lesson ĩno andũ matikahurunjũke, tũgĩe na ũndũ wa gũbuata the next instruction mbere ya tũgĩte na ũndũ wa arĩa mekũinũka kana arĩa megũcoka gũtigwo. Mwathani agocwo. Koguo karibuni sana. Tusimame kwa miguu yetu ili tukaweza kukaribisha Pastor Wainaina ili atuelekeze katika the next lesson. Hallelujah. Tupigie Yesu makofi. Tupigie Yesu makofi. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Amen. Rugendo ini ruru rwagothie iguru twaranana wakorwo ni utuko kana ni muthenya twaranana mwathi Jesu twaranana ke twaranana mwathi Jesu wakorwo ni utuko kana ni muthenya twaranana mwathi Jesu atiria hanini twambate igũrũ twaranana mwathi Jesu nĩguo tũgatũũra tene ona tene twaranana mwathi Jesu twaranana ke twaranana mwathi Jesu wakorwo ni utuko kana ni muthenya twaranana mwathi Jesu tũthondekeirwo cikaro igũrũ twaranana mwathi Jesu nĩguo tũgatũũra tene ona twaranana mwathi Jesu twaranana
Kristo wa Ngai ndakwira ni wega ni tondu wa muthenya uyu watuhe na nigetha mwathani tuthie na mbere na mafundisho thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndirahoya neema yaku mwathani na gwitikirika na heo connection nene muno kuma kigongona kia muci wa matu-ini na kigongona kia ngoro yakwa na kigongona kia njatha-ini thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kuhoya na gucokia ngatho. Amen, amen, amen. Marĩtwa njĩtagwo Pastor Wainaina, ngacokia ngatho ni tondu wa kiheo kia muoyo na horo wa kunjitikiria ngoro ndugamite mbere ya kigongona giki ihinda rĩrĩ rĩa muthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kwaria briefly ũhoro wa arwaru mokaga magatukora, na arwaru acio maugaga mahũrirwo hĩndĩ ya mbara. Amen. Akauga gũthirwo hau na gĩtembe kĩa mũcinga. Amen. Agĩcoka akĩgũthwo na thutha na gĩtembe kĩa mũcinga. Amen. Na ndiarĩ kuo hĩndĩ ya mbara. Amen. Na agakũria atĩrĩrĩ, tondũ ruo rũu rauma hau rĩ, rũkaga mũtwe, rũgatheca ngoro, rũgatheca iru, rũkarĩkĩrĩria kĩara gĩa kũgũrũ rĩ, karigwo ũyũ nake ngũmũthondeka atĩa. Amen. Niĩ ndiramenya inyuĩ kana nĩ mwahũrĩtwo hĩndĩ ya mbara, kana mũrahũrirwo hĩndĩ ya Gen Z, kana hihi mũtũrĩre wanyu ũtũrĩte atĩa. Amen. Nikĩo nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maathani nigetha twĩ-equip namo nĩ tondũ kũrĩa igũrũ tũgatonya na ũndũ wa maathani. Amen. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa maathani nĩ ndĩ mbuĩ kĩongo. Amen. Nĩ ndĩ kĩ? Nĩ mũraciona? Ta thiĩ ibuku rĩa Thimo 16 na mũhari wa 31. Onakorwo mũtithiĩte nĩ ngũthoma nĩ tondũ twĩna ihinda inini. Rĩrauga atĩrĩrĩ, kĩongo kĩrĩ mbuĩ nĩ thũmbĩ ĩrĩ ũgemu, kuoneka kĩonekaga na njĩra ya ũthingu. Amen. Niĩ mbuĩ ciakwa ndicitwarĩte mbaa. Amen. Mbuĩ ciakwa ndicitũrĩte maũndũ-inĩ. Mbuĩ ciakwa ndĩrehete nyũmba ya Nga, koguo nĩ ndĩrona ndĩna tigiti prepared wa gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Na ndiratonyio nĩ tondũ wa kĩ? Ya, nĩ niĩ nyandĩkĩte maandĩko maya. Ndiratonyio nĩ tondũ wa mbuĩ. Amen. Tũmiite hau na tũmerie nĩgetha mũmenye gũkũ tũtiũkĩte itherũ, tũkĩte tũhoe Ngai, tũmũthathaiye nĩgetha agatũhe muoyo wa tene na tene. He ciugo ndĩrenda kwaria ciarĩ cia Sunday na ngĩheo ihinda rĩarĩ inini, na rĩu ndĩrenda gũciaria na kahora nĩgetha tũcinyite, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri aiguire nĩ ndaria na haraka mũno, ũhoro ũcio ũkĩenda kũrehe thĩna, no nĩ mathaa hatarĩ. Rĩu nĩ ndĩrenda gũcokera ũhoro ũcio nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega tũũnyite, na nĩ twaigua tũtiramenya ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tondũ mũndũ ũcio ũkaga na thĩna ũcio tũmũheaga ndawa ĩtagwo placebo. Ĩtagwo placebo. Nĩ ndawa ĩna vitamin, nĩ ndawa ĩna tũndũ tũngĩ o tũtarĩ ũndũ tũngĩka mũndũ. Wahe mũndũ ũkamwĩra ta thiĩ ũhurũke harĩa ndagĩka 30, ahurũka ndagĩka 30 nĩ tondũ kwĩna wĩtĩkio. Ona nĩ ndera Ngai na mũndũ ũcio mũhonie, tondũ acoka haha niĩ ndingĩhota gũthondeka ũhoro wa hĩndĩ ya mbara. Amen. Agathiĩ agaikara harĩa ndagĩka 30, agoka ngamũria ũraigua atĩa, agakwĩra hĩ niĩ ona no nyinũke rĩu. Amen. No nĩ tondũ wa biacara ngakĩmwĩra kĩrehe tũbeca hanini, kĩmwe panado namna gani. Amen. Ndiramenya we rũcinĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ũrwarĩte kũ, ũrabatara ndawa mĩthemba ũrĩkũ, no niĩ ngona ona inyuĩ mũtirĩ arwaru mũno, mũrabatara ndawa ĩtagwo placebo. Amen. No horera ndaragia wa kiumia rĩ, ndaragia ũhoro wa twana tũtũraga tũrĩaga kĩara. Amen. Tũtũragia kĩara hau, tũkarĩa kĩara, na kana kau ona wakahe nyondo gacokagia kĩara kĩ, tondũ kena mazoea, kena mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Kana kau gagekĩrwo thogithi no karĩkĩra kĩara kanua, kana kau gagekĩrwo biribiri no karĩkĩrwo ciara kanua. Nake Bishop akiuga ona nĩ tũtemengagwo no karĩkĩra kĩara kanua. Tabia ĩyo nĩyo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo, nĩ tondũ ona ithuĩ mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra
nĩ twĩkaga mĩtũũre, nĩ twĩkaga maũndũ mangĩ, tabia ya gũtũũra tũcokagĩra ũndũ, ona twarutwo tũhana kana karĩkũ, ona twarutwo tũkerwo maathani ma Ngai, tũkerwo ikarai ũũ, kara gatũũraga ha? Ũndũ ũcio ti mwega. Na kara kau reke ndĩmwĩre, twana tũu, na ndikwenda ũthiĩ ngungu, gatiga tabia ũgatua matua gakona, nĩ ndĩrathingatekerwo nĩ twana tũngĩ cukuru, gatiga tabia ĩyo, nĩ kagĩaga na tabia ĩngĩ ningĩ, no yo ndĩonekaga, ĩyo ngamũtarĩria thutha wa mĩaka 2, amen. Nĩ tondũ ĩyo mũtirabatara ihinda rĩrĩ, tũrabatara kũmenya ũhoro, kwĩ mĩtugo ĩho tũkanagio na tũtiguaga. Koguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa maathani, na ndĩrenda gũthoma ũhoro wa gũcokerithia maathani 6, na mũhari nĩ wa 4, nĩgetha tũkwambĩrĩria o haraihu hanini, nĩgetha tũke tũiguĩte, na nĩgetha tũcoke tũkinye hau ha tabia icio cia kana kau ga kuonga kĩara. Atĩrĩrĩ, this is gũcokerithia maathani 6 na mũhari wa 4, namba cia maigũrũ-inĩ nĩ 2:25. Atĩrĩrĩ, we Isiraeli, thikĩrĩria Jehova Ngai witũ, we wiki nowe Jehova. Nawe endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, na mohoro marĩa ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara rĩ, reke matũũre ngoro-inĩ yaku, na ũmerute ciana ciaku na kĩo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩiniĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa ũkĩrĩte, na ũmohagĩrĩre guoko gwaku nĩguo matuĩkage kĩmenyithia marĩ ho, ona ũmekagĩre thithi waku nĩguo matuĩkage kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ ciaku cia nyũmba yaku, ona hingĩro-inĩ ciaku. Ngai akĩheana maathani maya andĩkĩte ihengere-inĩ cia mahiga. No thutha ningĩ gwaikaikara hanini, akiuga andũ mandĩke maathani maya hingĩro-inĩ cia nyũmba. Kristo oka nake akiuga maathani maya mandĩkwo ngoro-inĩ citũ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ingĩkũhĩtĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka ĩno kana ndagĩka ĩyo ĩngĩ, no ndĩigue thamiri yakwa ya njĩra, mũndũ ũcio nĩ ndĩmũrumire, nĩ ndĩmwĩtire nyenje, no ti handũ ndatho, nĩ tondũ maathani me ngoro-inĩ yakwa. Mũndũ ũcio nĩ erwo ũru, ũkaigua thamiri yaku nĩ ĩragũcirithia, na ti kwenda maathani marĩa 10 thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia maathani kana thama, no nĩ tondũ maathani macio mekĩrĩtwo ngoro-inĩ citũ, ũkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũmenya nĩ wahĩtĩria mũndũ, nĩ tondũ maathani mandĩkĩtwo ngoro-inĩ na ũndũ ũcio nĩ tũkwenda tũmenye mũno, nĩ tondũ maathani nĩ magatũteithia mũno twathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ andũ aingĩ matirĩ mathiĩ nginya cira-inĩ, na cira reke ndĩmwĩre, ona ũtarĩ na ũndũ wĩkĩte, mũndũ nĩ aiguaga guoya. Wetereire wĩtwo harĩa rĩngĩ nĩ ũira ũraruta, ũkaigua ai gũkũ anga ti kuo kwagĩrĩire. Koguo ũhoro wa maathani twĩtigĩre, angĩkorwo nĩ twĩtiga igoti rĩa thĩ, ũhoro wa igũrũ ũgakorwo hana atĩa? Nĩ wega tũikare twĩ-equipped, tũikare twĩharĩirie nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩu kĩa cira, nĩgetha tũtikanakorwo off guard, tũtikanakorwo tũteharĩrĩkĩte. Ndĩrenda tũthome ibuku rĩa Thama 10:29-36. Thama 10:29-26. Ngũthi narua ti ũhoro mũnene, ũyũ no kwĩririkania nĩ tondũ nĩ maũndũ tũĩ. Thama 10:29. Is it Thama? Oh, nĩ ho ndĩrenda kũrora ngwĩciria ndahĩtia hanini. Tathi page 178.
ngwiciria ni ndari pole sana horo naguo no ni horo ni munene. Numbers 10 29 to 36 tuthome nigetha tuigue uhoro wa maathani. Na riu hau no tukuigua uhoro wa rurimi ru ndamwira twana tuturaga turiaga no twakinya handu hangi miaka igana na tugacenjia. Uhoro ucio wa kuria rurimi hari undu ungi transverse ugathie to ni kagibara undu ucio kagaruruka gakagia na tabia ingi icio ngagweta after 2.5 years. This is Ndari 10 kumia 29 na tukinyie haria mwisho. Nake Musa akira Hobabu muru wa Rueli Mumidiani ucio wari muthoniwe atiri tugwate rugendo tuthie tukinye kundu kuria Jehova atwirire uhoro wakuo u ningamuhe kundu kuu. Riu ri giuke tuthie nawe na ni tugukuguna. Uyu ni Musa weta muthoniwe Reuel na nowe wetagwo ate riu ritwa riu ringi muthoni wa Musa etagwo Jethro. Amwira atiriri ni ndirenda tuthie rugendo ni tondu Ngai ni atwiriire bururi wa kirikaniro, bururi wina uki ona iria yona nyama, na akigia na uhoro ucio wa kumuringiriria na akimwira atiriri wona twathi kundu kuu ri ni gugakwagirira. Koguo uhoro wa guthie bururi wa kirikaniro nie nawe ni kuri no uhoro wa kwagirirwo nikuo, na nie ni hoyaga Ngai muno akareka ndonye muci wa matuini. Amen. Tondu gutura guku thino turutaga mawira maritu tutura guku tuconoragwo gutura guku kaba Ngai agetekera tutonye muci wa matuini. Riweri ni erwo ni Musa mathie tondu Musa niwe wina mafu niwe werwo tukinye bururi wa kirikaniro. Oya muthoniwe uyu gwitwo Jethro kana Riwero nigetha mathie rugendo makinye bururi wa Kanani nigetha makegwatire bururi ucio. Toguo nie nawe twaharirika muthenya wa umuthi ni tondu wa guthie rugendo nigetha tugakinya muci wa matuini, tukona Jerusalemu njeru, tukona Musa uyu, tukona Joshua na tukona athuri aria angi othe tugakorwo tukienda. Riwero erwo mathie rugendo na ni uhoro munene muno ukona mundu ndungata ya Ngai ikira inirozi ciao mathie rugendo. Ni tondu ona mundu gwetwo Nuhu erirwo ugania andu aku muingire thabina, mundu gwetwo Rotitagu erirwo ugania andu aku. Koguo andu a mundu me bata muno hindi turathie rugendo ni tondu nie ni ndina direction ya guthie rugendo. Koguo no gwite we witu no ngamenya wega uria witu makiria niwe twinawe guku ni tondu we umiririe kuma Thursday kinya ira nginya umuthi. Koguo ngona we niwe witu muno tuthie rugendo ruru rwa guthie bururi wa aria me muoyo nigetha tukaheo muoyo ni Kristo wa Ngai. No guthie guku ni kurabatara kuharirika. Rekei tuthie na mbere riu ri giuke tuthie nawe na ni tugukuguna ni gukorwo Jehova ni eraniire ati ni ageka Israeli maundu mega. Koguo Jehova ni erite uhoro wa Israeli ni akameka maundu mega. Koguo mundu uyu gwitwo Musa ndendaga muthoniwe atuike wa gutigwo. Athoni ingi ringi ni marathi makaremererwo, ni makura rugendo magatigwo gatagati-ini, na gatagati-ini ni kuri na mathina maingi muno. No Musa akimwira atiriri ndaguthaitha, nake Musa akimwira atiri ndaguthaitha menya ututige ni gukorwo we niwe ungimenya kundu kuria tungiamba hema citu guku weru-ini, ningi niwe ugutuika tari we maitho maitu. Mundu gwitwo Riwero ni kundu amenyete wega muno. Koguo ningenaga muno ndona twina ndungata cia Ngai ciuhigiriire wira-ini uyu. Ngakena ni Pastor Mwai, ngakena ni Pastor Rusi, ngakena ni Overseer, ngakena muno ni Pastor Dan na aria angi itekugweta na ni maremenya ni tondu ni mohigiriire wira-ini uyu wa guthie rugendo rwa muci wa matuini. Koguo mundu gwitwo Riwero ni amenyete wega kundu kuu tondu ni kuo aturaga
nake Musa akĩmwĩra reke tũtwarane nawe nĩ tondũ gũkũ nĩ ũramenya wega nĩ ũkũĩ koguo tũtingĩtatĩcĩka rũgendo-inĩ na nĩkĩo nĩ tũrabatara tũnyitane niĩ nawe we ũhĩgĩrĩire mũtumia wakwa mũthuri wakwa my aunt my brothers tũnyitane tũthiĩ rũgendo nĩ tondũ aingĩ ao nĩ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa rũgendo rũrũ na mangĩtithia rũgendo tũtigũtiga gũthiĩ amen mangĩigua matikwenda gũthiĩ rũgendo tũtigũtiga gwĩka atĩa na gwĩkinya atĩ watwarana na ithuĩ-rĩ maũndũ marĩa mothe mega Jehova agatwĩka nomo na ithuĩ tũgagwĩka akĩrĩrwo kĩrĩkanĩro ona ithuĩ githĩ tũtiũĩ igũrũ kũrĩ na kĩrĩkanĩro twĩrĩirwo tũtũranie na Mwathani tũkenete na tũtigakua amen na tũtikarwara ũndũ ũcio nĩ wa magegania nao magĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova magĩgĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu rwa mĩthenya 3 nĩguo rĩkamacaragĩrie handũ ha kũhurũka twakinya ũhoro wa Maathani hĩndĩ ĩyo Jehova ahũthagĩra itu mũthenya no ũtukũ akahũthĩra gĩtugĩ kĩa mwaki nĩgetha andũ arĩa baratongorio makona ũtukũ kwĩna gĩtugĩ kĩa mwaki na mũthenya kwĩna itu na rĩu itu maathani maya-rĩ nĩmo mamatongoragia nĩgetha rĩkamacarĩria handũ ha kũhurũka koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna maathani thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ matũteithagia nĩgetha tũkagĩa na handũ ha kũhurũka maathani me ngoro-inĩ citũ he maũndũ marutaga he wĩra marutaga hitho-inĩ nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ kĩroho no twage kũmenya thaa ici no twathiĩ gũthambũthia maandĩko maya mũndũ acokere kahora kahora nĩ ũkuona maathani me thĩinĩ waku wĩra ũrĩa marutaga narĩo itu rĩa Jehova rĩgaikaraga igũrũ rĩao mũthenya o hĩndĩ ĩrĩa matheca njĩra moimĩte kĩraro-inĩ na gũgĩkinya atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩitĩka kuoywo rĩmatongorie Musa akoiga atĩrĩ Jehova arahũka nacio thũ ciaku ironyagio nao arĩa magũthũrĩte marokũrĩra atĩ ithandũkũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩakũra ũguo rĩoywo na igũrũ ũguo nĩgetha mambĩrĩrie gũthiĩ Jehova augaga Musa augaga Jehova arahũka na kwĩra Jehova arahũke kana ambarara nĩ kuga atĩ Jehova egũthiĩ igũrũ rĩao nĩgetha matongorie na nĩ arahota kuona kũrĩa marathiĩ nĩ arahota kuona thũ iria ci mbere ona iria ci mwena na thutha nĩ tondũ nĩ athĩkĩra ndungata yake Musa na nĩho ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ maathani marĩa me ngoro-inĩ citũ-rĩ nĩ tondũ ithuĩ twĩna tabia ya kũrĩa kĩara-rĩ tũrĩ na tabia njũru itarahota gũtũma maathani marĩa me ngoro-inĩ citũ maikare ta ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ no tũhote gũkomandi Jehova kana gwatha Jehova kana kũmwĩra tondũ tũtingĩhota kũmwatha no tũhote kwĩra Jehova arahũka na arahũke nĩ tondũ tuona ithandũkũ rĩa maathani nĩrĩo rĩramatongoria rĩokĩra nĩgetha mathiĩ ũguo Musa akera Jehova arahũka rĩu nĩ twambĩrĩria gũthiĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩ thĩinĩ wakwa rĩa maathani-rĩ na nĩkĩo mũiguire ndamwĩra niĩ ndĩna mbuĩ amen koguo nĩ ndĩramenya ũthingu wakwa thĩinĩ wakwa ũhana ta atĩ amen ndera Jehova arahũka no nginya arĩa haroka amen tondũ thĩinĩ wa ũthingu wakwa nĩ ndĩramenya atĩ hatirĩ handũ tũhĩtanĩtie na Jehova Ngai nĩ tondũ ndauma haha niĩ ngũthiĩ gwakwa nyũmba kuma gwakwa nyũmba ngathiĩ wĩra-inĩ kuma wĩra-inĩ ngacoka gwakwa nyũmba kuma gwakwa nyũmba ngoka kĩgongona-inĩ amen koguo nĩ ndĩramenya the visa circle ĩrĩa ndĩrathiũrũrũka niĩ nĩ ndĩiguĩte atĩ kana nĩ ndĩrethuthuria ngaigua atĩ no hote kwĩra Jehova arahũke na atuĩke wa kwarahũka na nĩkĩo ndĩramwĩra tabia mĩtugo itũ no twĩre Jehova Ngai arahũke na etĩkĩre kwarahũka tũthome yo 26 na hĩndĩ ĩrĩa rĩkũigwo thĩ akoiga atĩrĩ Jehova cokerera ciana ici cia Isiraeli 10,000 hĩndĩ ĩrĩa rĩatua kwarahũka
Musa akera Jehova cokerera ciana ici cia Isiraeli 10,000 takera maita 10,000 unjire ni maita maigana na Jehova ndahenanagia andu acio magaire kundu gutari kwao magaire kundu kwari na thu kundu manyotaga kundu mahutaga nguo ciao itiatarukaga ni tondu Jehova ni acokagirira ciana icio cia Isiraeli maita maigana 10,000 mau ni maita maigana twahura na mathabu tuone amacokagirira maita maigana. Amen. Githiti maita maingi koguo uhoro wa ithanduku ria maathani no nginya tuikare wega tuhariririe ngoro citu tuhariririe meciria maitu tuhariririe mithiire itu na tuhariririe miturire itu ni tondu ni rirabatara tukorwo tuiguite muno nigetha twaririe ithanduku riria ri ngoro-ini citu rigatutemera njira na rigacoka tukaera Jehova arahuke na akarahuka akambiria gututongoria rugendo-ini ruru ni tondu rugendo ruru turathie ni rurabatara Ngai na gikiro kinene ni rurabatara Kristo wa Ngai na gikiro kinene na ni rurabatara ona roho wa Ngai na gikiro kinene ni tondu uhoro wa gutonya iguru ni ndimwiraga ti undu muhuthu turabatara tuikare ta kiugo kia Ngai na nigetha undu ucio tuike wa gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndire tuthome uhoro wa 1 Corinthians nigetha tuigue wega uhoro wa maathani. 1 Corinthians 6 ditigeti hanene ndikie 1 Corinthians 6 twambiririe 2 namba cia maguru-ini ni 1297 1297 nigetha tuigue uria Ngai arenda kuga na mumenye uhoro wa gutwirwo cira. Jehova Ngai ni agatwira andu cira na ni thiini wa Maraki 3 na muhari wa 5 Jehova agatwira andu cira muhari wa Maraki 3 na muhari wa 5 na Kristo akiaria thiini wa ibuku ria Johana 5 na muhari wa 45 na kiakira andu mutigecire ni ngamuthitaka gwa ithe witu Musa ni woka muthitaka uria mutaiguaga kiugo gia uria mutetikitie. Koguo ni turona ni kuri andu magatwirwo cira ni Jehova Ngai thiini wa Maraki 3 na muhari wa 5 na andu aria magatwirwo cira ni Ngai ni muguthi muthome ni mukumaigua ni andu aria mahinyagiriria ciana cia ndigwa na atumia ndigwa ni andu aria mahamaga andu mucara andu acio nio magatwirwo cira ni Jehova Ngai na ni kuri andu angi magatwirwo cira ni Musa na ithuĩ twaikara wega kwa Ngai ni tugatwira andu cira. Amen. Twaikara wega kwa ni tugatwira andu cira na ningenaga Ngai ngenagira Ngai tondu ni ngatwira andu cira aria mena mbui. Amen. Mataikarire ta kwenda kwa Ngai. Amen. Na ni ngatwira andu cira madagitari aria matokaga kanitha-ini. Amen. Makendo mawira mao na nie ni ngatua cira ugakorwo wi muritu muno. Amen. Na nie ndikohera andu. Amen. Ona ndikenda kuiguithio enda kwa moto. Amen. Koguo tuikare tukimenyaga ni turi na jukumu tuhetwo guku tuhunjie kiugo kia Ngai na ona twakinya iguru he kaundu tukaheo gutuanira cira. Amen. Nyonaga jaji ona matikoragwo na stress. We no karamu akoragwo akiandika uguo akathikiriria uria kurerwo. Amen. Cira wa iguru ugakorwo wituite ni wathia kanitha muthe aca ndiathiaga niki anga bura ukamwira ndu mwena ugithiti jahanamu mwena o niki ni tugatwira andu cira. Koguo uhoro wa maathani ni turabatara tuige wega muno ni tondu ndungitwira andu cira na ndui maathani ma Ngai. Koguo jaji akoragwo athomete uhoro wa maathani na githĩ tutiragithoma maathani o muthenya. Koguo ni makangora 1 Corinthians 6:2 kana hihi mutiui ati andu aria amure nio magatwira kirindi giothe gia thi na riri ugikorwo ni inyue mugatwira
kirindi giothe gia thi ri kae mutaiganite o gutuaga macira o maria manyinyi muno koguo ni turorio ona go kanitha-ini kwiragwo ni twagirio ni gukorwo tugituanira macira tukahota ndeto citu tutigaciumagie na kuunja tugaciaragia o haha igathira. Amen. Ni kuririkana kigongona ndatungataga na kigongona kiu giakiri na mathina maingi muno. Mundu umwe wa cirika agiukirirwo ni anabii na akihurwo. Amen. Na ti kuhurwo no gukirwo umire irio getheria. Amen. Na ngiganiria githomo kia anabii hau. Amen. Tondu ahurirwo ngiuria iyo no Ngai kweli na ni ndiratongoria na ni nie munene na tondu ari na kihara. I'm telling you maisha ni mambaya sana. Ndagika ithano ni twekorire twi borithi. Amen. Twakora twi borithi ri tondu twerirwo we na munabii ucio uma ho we ithe tu orugamire na munabii ucio uma ho muthie borithi. No Ngai agiteithia cirika makinyuma thutha twagithire turi ingi tukiingira kuu na ngigituika riu ni gugithire gwathie nie ngikimera nie ni githomo ndongoragia wira uyu ngirutagwo ni anabii mabiririkari matikoragwo mari o ringi makoragwo matikoragwo mari o ringi na tondu mundu ari muithiramu ri kiuria hii ni makosa sana. Twarutwo riu nyumba ya Ngai tuka gutuirwo ni muithiramu ona araigua karugano kau onage ni aratheka kiugo kia Ngai kahinyiririo muno thiini wakwa itondu ni araigua ati ni kuri anabii ati ni mabiririkaga ati matiemenyaga. Riu niguo akiugire atiriri tondu ni kanitha cokai ukuo muthi mwaranirie nawe uhurirwo ri uiganire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ngigua muithiramu agota thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na niho muraigua tukirwa atiriri haha to be na riri ongoro ni inyue mugatuira kirindi giothe gia thi ri kai mutaiganite o gutuaga macira o maria manyinyi muno. Kau kari o kaundu kanini tungiacirire hau no horo wiki atia tajiro thamaki wa inaina agatwo ni ndagitari agatworo ni ndagitari ona ni muhunjia borithi. Hiyo ni makosa sana, ti kaundu kega, ni kaundu ga gucambithia Kristo wa Ngai. No ngamenya ona mwathani Jesu ageririo gacira kariku koguo ngikiona ngikiihuria ngiona ni kawaida. Tareke tuthome riu 7:6-7 nigetha thindikitie undu kuri ni ati undu ucio wathuguthithaka na inyuene ni ihitia riu rimuthukiire muno. Githĩ ti kaba mwitikagire gwikwo uru, githĩ ti kaba mwitikagire gutunywo. Uhoro-ini wa Ngai ni turabatara tuikare tuhinyiririkite muno. Ta wira uria ndutaga nini nyonaga ni ta magerio ni mwega ni uheaga gia kuria na gia kunywa ni tondu ni uhinyiririkaga muno. Mwana gukakurite maitho hau ugakura maitho. Amen. Ukaugirwo bu tondu riu mundu ona ni ahituka raini arenda kuingira na tondu aingira ni ugakimwika first aid ukamutheca cindano ukamwira relax haria cukari ni ukugwa rugari na no nginya umutaririe wega nigetha mundu ucio aiganire. Ona mwire tiga kuga mbu ni urasikia andu aria angi no uritunywa. Amen. Egukwira ni first aid wa mwika. Amen. Na hindi yo no ahuthira dawa ciaku dawa ciringi cia goro ona no ahuthira mathaa maku hau nigetha kana kauga stabilize. Ungi ni ukire hau ni atemirwo ni anyuire njohi agoka atemetwo ndwire kathio uguo kamutuma ndukamuona ringi. Amen. Na niho mandiko ithi tikaba mwitikaraga gutunywo ni ni njiktigite. Amen. No inyu andu akigongona mutindunyaga. Amen. Inyu andu amaria magegania ndimuriagira ndawa mukanjira. Amen. Ni mbia cigana ngekira mondo ngakena muno mutindunyaga. Itha inyanya kauga atia uria kuri ni ati ni mwekaga uru inyuene na mugatunyana ona acio mwekaga uguo ni ariu a ithe wanyu. Kana hii mutiwe ati andu aria mekaga uru gutire ugigaya uthamaki wa Ngai. Haha niho twakinya riu, haha niho turenda tuigue ati andu aria mekaga uru gutire ugigaya uthamaki wake. Ini mwaigua uria twahinyiririo na githe mutigwire nie ndi na mbui nie ni ndithemaga gwika uru nigetha ngagaya uthamaki wa Ngai tondu nie ndingenda gugatigwo
ndigwo njoguo na magui ĩtagwo kuurĩrwo nĩ Archbishop. Niĩ ndingĩenda gũgatigwo nja, na nĩ ndĩragĩra Ngai mũno. Wĩra ũrĩa ndutaga nĩ mũritũ mũno, ndikarute wĩra mũritũ gũkũ thĩ na ngaga gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Ũndũ ũcio no ũhinyĩrĩrie mũno, nĩ ndĩraga mũno. Ona ũgĩthiĩ na njĩra ũguo, ta rĩu tondũ ĩno ici nyamũ nĩ irathikĩrĩrio mũno thĩinĩ wa thĩ, andũ aingĩ maranjĩra kaĩ ũkoragwo wĩ mũhunjia. Ĩni ndingĩrwo ndĩ mũhunjia ona ngĩthondekanaga, no na kũrĩ ũguo niĩ nĩ ngenda gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Ndirenda gũkua ũhoro wa ũhonokio na ũndũ wa itherũ na mũcaha. Ndirenda ũtuĩke tarĩ mũtugo atĩ Jesũ nĩ mwathani na thĩinĩ wakwa gũtirĩ kĩndũ, thĩinĩ wakwa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ahe ũhoro wa gũtorania thĩinĩ wa Kristo Jesũ, atĩ nĩ tũkagaya ũthamaki. Menyai mũkanaheneka, atĩ tũmenye tũtikanaheneke. Tũtũre tũkaa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no igũrũ tũtigatonya. Na ndĩmwĩraga gũtonya igũrũ ti kaũndũ kahũthũ. Amen. Mũkenda kũnjũria atĩ kawathiĩte igũrũ ũgĩcoka rũtinda ũgĩtwĩra ũguo. Amen. Karũgendo ndwaragwo nĩ Ngai, niĩ tondũ nĩ ndwaragwo tũrũgendo. Oi, ti ũndũ wa raithi gũtonya igũrũ. Nĩ nginya twĩime, nĩ nginya twĩhotore nĩgetha tũharĩrĩke ũhoro wa gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Na rĩu rĩ, ndĩrenda tũthome nĩ maũndũ marĩkũ ũyũ Paũlũ onire thĩinĩ wa Korintho akĩenda kũmahutĩria nĩgetha magatuĩka a gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Na nĩ tabia ici ngũmwĩraga, tũgiragio tabia, rũciũ ũgekĩra kĩara kanua, tũkerwo tiga gwĩka ũũ, tũkerwo tiga gũthiĩ magongona-inĩ matagĩrĩire, ũgekora nĩ ũthire kuo. Githĩ to kĩara wekĩra kanua? Tũkerwo tiga gwĩka ũũ, kĩara kanua, tondũ nĩ kaũndũ tũzoete. Koguo tũrabatara atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twagimararĩ, tũtue matua mega na matua marũmu nĩgetha tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Tuone tu ndĩmwĩrie twatiga gwĩkĩra twara kanua, he mĩtugo ĩngĩ tũgĩaga nayo. Ndirenda kwaria ũhoro ũguo wa TV, ndũgakorwo wĩna kana ta kau ũthiĩ uge na ndagĩtarĩ akiugire kana gaka gagatuĩka ũũ. Onawe ũkorwo nĩ warĩaga kana uge angana nĩ kweri. Amen. Koguo ndĩrenda kwaria tũtige mĩtugo ya kũrĩa ciara, nĩ tondũ twakani ũndũ, tondũ tũrekĩrwo nginya biribiri. To mũthĩ ndĩrenda kũmwĩkĩra biribiri nĩgetha wathi kũrũma kara kau ũkaigua nĩgekire atĩa, nĩ karũrũ. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ahũri maraya rĩ kana ahoi mĩhianano nĩ gwĩkĩra kara kanua, andũ acio ũhoro wa igũrũ nĩ makarĩona? Hawezekani. Koguo haha nĩ hakwa niĩ nawe twĩthukie, na mũririkane ũhoro wa kũhũra maraya to ũguo tũĩ 1 2 3 ona ũhoi wa mĩhianano. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa athire akĩruta igongona, Samũeli acererwo, erirwo atĩa? Kwaga gwathĩka nĩ ũndũ ũmwe na kũhoya mĩhiana. Ndiũĩ kana ithuĩ nĩ twathĩkaga hihi mĩtũrĩre-inĩ itũ niĩ nawe nĩ twathĩkaga, nĩgetha tũtikanataranie na ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Ũmaraya naguo harĩ ũndũ ũngĩ ũhananagio naguo to ũguo ũngĩ tũĩ. Koguo rĩ, nĩkĩĩ twĩthuthurie mũno? Kana itharia. Amen. Kana kĩ? Mũrauga hau ũguo kahora nĩkĩ? Kana statistics nĩ cionanagia hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ yoneka mĩĩgĩ sexually transmitted ndĩũkaga o ũguo. Na tondũ no ngĩonaga ũguo rĩ, ngakĩmenya ũhoro ũyũ ũrĩ oho, ũyũ ũrario nĩ maandĩko wĩkĩ ũrĩ oho. Hau ndĩraria na kahora tondũ ndikĩagĩrĩirwo nĩ kuga, no nĩ nguga tondũ niĩ nĩ kũhunjia ndĩrahu. Ithario nacio itigatonya kĩ? No itharia ironeka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũndũ wĩhithĩte. Rĩu ingĩkorwo njĩkĩte ũguo ndũngĩmenya, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arwara, nĩ athiĩ thibitarĩ, ũgakĩoneka nĩ ekĩte maũndũ marĩkũ? Itigatonya. Amen. Kana arĩa metuaga ta aka. Amen. Metuaga ta aka. Amen. Nĩ maandĩko marauga ũguo. Mũndũ agekĩra tũmindira, mũndũ agekĩra nguo ya atumia, ona gũkũ agekĩra na thutha ta mũndũ wetagwo Nyengece. Amen. Nĩ muonaga Nyengece comedian? Andũ acio metuaga ta aka, igũrũ matigatonya. Amen. Niĩ ti niĩ ndĩrauga nĩ maandĩko. Brother, yeni brother,
tuikare wega tundu mandiko uria maugite magutiri undu ungicenjeka ona tungika ati na ni ndanatwarwo karugendo uhoro uria ndiraria ni ndiramenya urauga ati kana arume aria magwataga arume aria angi nio twitaga ki nio twitaga ngi andu ahoro amwe na ni aingi Kenya no turi andu aya ni aingi aya ti to uguo riu murona aya ni aingi muno ona iguru matigeka atia matigatonya kana aici no aici tuonaga aria mahuraga andu magitunyanaga aici nona ona kuthimirwo kanyama hau mundu ekirite kahiga na haha thi uguo nigetha ratirie gwe ucio ni uici amen ona ni uria ndihagia andu na githimo na ngoragwo ndongoretio ni roho wa Ngai ingĩigua atĩ mũndũ ũcio ndarandicabu ũguo ndingĩtĩkĩra kũmũrĩhia ũguo kana ũke na Mercedes hau wĩciria atĩ ngũkũrĩhia kũringana na atĩ tondũ ndĩhagia raithi ndiĩtĩkagĩra nĩgetha ngatonya mũciĩ wa matu-inĩ koguo ici ona gũtikĩrĩ andũ maiyaga atumia ene amen githĩ ona oto wa ici ona angĩ makaiya athuri ene angĩ maraiya ciana no aici iguru matigatonya amen na hau ndirekira na kinyi tondu ni ndiramenya ni ngatuanira cira amen andu makoragio uyu akinyire haria atia nake amen kana andu aritho iraya kana aria ariu amen githe ndimwirire ni ndithiaga ba na hindi ndirutaga kunywa njohi miaka ya tene nie ndatahikaga ni ndamikira kanua ndare munathiri wa Ngai ngatahika igathira biu na igathira ngijoka ningi ndahikania ngiambiria kuona ndina tubeca ngathi ngagura itagwo ndiu kana itagwo atia ino ihana sangae musinga ndiu njigua yetu musinga ri ngoya nganywa ina nyine wa Nyambura ndanywa nga thituka otukuga guruka uyu ni muthuri ndirahikiire karaki ndego kiguruka rarugo kakunda ningi iyo niwe ngianjuragire niwe ngiandĩkĩirie amen ngigwe niwe anore ku ndinaguo ona riu matikaingira nikio ni uthingu wakwa ni gacuĩrĩ gaka gakwa mutumia njira ndwenje wenja ngamenyo ni uthingu na ndiraũtwara mba ndiraũtwara naku ndiraũmatwara ũrĩu-inĩ nĩ tondu iguru ni ngaingira amen kana arumani Ngai anenehe ni kwĩrĩ ndarumanaga muno I was a professional ndari muru ni ndiikana faulu ciothe itiũkaga wega ni ndarumanaga muno ona gũka kũrĩkĩrĩria rĩ ni ndiramenya ona ngĩtheca twana ngau gakararĩra atĩa ta nyenje amen amen mutumia mwakinjira tiga gucoka gwitaga kana gakwa nyenje ngiona anga ni ndirahĩtia amen riu nditwĩtaga murata wa Ngai nditwĩtaga nyenje koguo ũhoro ũrumani no igua nyenje no ngekĩrĩ njũru ithi toka insect gakũrũraga ũguo no nĩ tondũ nĩ warumana igũrũ ndũgatonya amen kana hanyirĩ acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai mathani maya Kristo amakonvertire kaũndũ very funny tondu we ureciria turari uhoro wa mathani 10 ni tumoe githĩ tutimoe no Kristo Ngai akĩma fine tune magĩkĩrwo kaũndũ kahũthũ mũno makĩkĩrwo kaũndũ kahũthũ mũno ũkĩmathoma ũguo ũraigua tarĩ kĩrĩa no ndakwĩra twaga gwĩka maũndũ macio twaga gũikara ta mathani ma Ngai tutigatonya ona twahonoka atĩ ona twahunjia atĩa na mathani maya tutireka tutigatonya thĩinĩ wa kũgũrĩrio 21 na mũhari wa 8 nĩgetha mũigua ũhoro ũyũ nĩ ũcokeretwo na no ndĩrawatha tondũ nĩ ndĩraigua kũndũ gũkũ nĩ gũgũthambio na nĩ wega tũkaiga mathaa nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega kũgũrĩrio 21
ugacokerwo nigetha ona ni ngaucokera nigetha ona ni unyingire wega muno ni tondu ndingienda twauma haha turitwo ni heho tuge tugaikara guku thikũ ithatũ na tukaga gutonya muciĩ wa matu-inĩ no aria meguoya ri amen ni na ndiramaka tondu ni ngiuga guku ni ndaindaindaga ngoria Ngai baba ndirahuraga hunjagiria andu atutarama andu atatu riu ni ngi uhoro uraiguika thi ngima amen microphone ino ndaigua atari higa nyitite amen ngaigua ta nguguruka ngarigu ithino ndikimerie heirwo handu niki aria meguoya githe tiguoya ndari naguo matigatonya amen kimenya tone iguru tarekei ndiumiririe nigetha ndikanatuike wa gutigwo amen na ndirahoya Ngai muno ahe kumiriria tondu ona kaguoya ndaigua ni karahenuka na hau mwena wa ngoro ngera mwathani Ngai iguru ngago gatonya ni undu wa wana uyu amen na aria matetikitie ini mwikura andu matetikitie andu maugaga ona gutiri Ngai ona angi maugaga kanitha muthia gwika atia na kwanja acio ni waingi muno ona aria matetikitie matigeka atia ni kaba ithuĩ twĩtĩkĩtie tũrarĩo nĩ heho tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgoka tũkahunjĩrio tũkaigua wega ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũgotonya ona imaramari kũrĩ andũ maragia maũndũ moru mũno imaramari andũ oru na githĩ tũtirĩ onao matũũra-inĩ mũndũ ona agagũkora agakwĩra kĩũndũ ũkarigwo mũndũ ũkayanjaga atĩa onao matigeka atĩa ona oragani matigato na githĩ andũ matiũraganĩte thakame githĩ ndĩrethera gũgũta maĩ matigatonya ona haũri maraya githĩ gũtiacokerwo matigatonya ona arogi githĩ ndimwĩrire Jehova Ngai agatuira arogi kwanja aya mũraigua gũkũ we nĩ woka matuira na andũ arĩa mahinyagĩria ciana cia ngoriai muthi muthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3:5 ni magatuirwo nĩ Ngai anga kahoo gĩtuirwo nĩ Musa gũkĩra Ngai we mwenyewe ona ahoi mĩhianano ona arĩa amaheni othe rĩ igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ anga ndwakĩigua nĩ kwaritũha atĩ mwaki wa ũbiriti gũikio kũndũ mwaki-inĩ ũtũre ũhĩaga na ndũrakua ruo rũu ndũrĩ waruona na nĩkĩo ndĩramwĩra niĩ nĩ twarĩtwo karũgendo ndukanende gũtwarwo karũgendo kau kagũkorwo nĩ ũgaikio mwena ũrĩa ũngĩ itakuwa ngumu sana na Kristo ndamake agacokera chapter 21 muhari wa 27 ndaramaka tondu nĩ arenda tũigue wega nĩ tũkaga gũtonya na gũtirĩ hingo gũgatonya ũndũ ona ũrĩkũ mũthũku ona kana mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari na wa maheni tiga warĩa andĩke ibuku-inĩ rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki nĩwona ũhoro ũcio nĩ wacokerwo it is very serious andũ acio mekaga maũndũ mathũku koguo nĩgetha tũikare kwa Ngai tũrabatara tũkorwo tũrĩ andũ maikarĩte wega tũrabatara tũkorwo tũrĩ andũ mataretukania na maũndũ nĩgetha tũgetĩkĩrio gũtonya muciĩ wa matu-inĩ na rĩu ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ nino 22 chapter 22 na muhari wa 15 kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ atĩ kũu kũngĩ kĩ nĩkuo magui marĩ kurĩrwo ona arogi ona ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano ona mũndũ wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga ndĩrathi tũkinyithĩtie kahora tondu maũndũ maya tũngĩaga kũmaiga thĩinĩ wa ngoro citũ maũndũ maya tũngĩaga kũmarũmĩrĩra ndĩraga nĩ tũnini atĩ tatũ tũndoragia na mane tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ oi ngũgĩka atĩa tondũ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa
niĩ ngatongoria. Ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ ũrĩa wĩraga, atĩ nĩ niĩ ngatongoria. nĩ maitũ kana nĩ baba Kana nĩ mũrata wakwa, gũthiĩ nake ngamũthaithe, etĩkĩre kũnjiyũkia. ngũgĩka atĩa Tondũ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ ũrĩa wĩraga, atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Amen, amen. Reke tũrĩkie na Thaburi Thimo 18 na mũhari wa 21 nĩgetha njikare thĩ. Nĩ tondũ tũrenda kwaria ũhoro wa rũrĩmĩ rũrũ twĩ naruo rwĩna hinya, na nĩ tondũ nĩ tũrona kũrĩa gũkũ tũrarĩa kĩara nĩ rũrarehe mathĩna mũno, tũrenda gũtua matua, nĩ mĩtugo mĩũru. Koguo rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũrĩ na hinya wa gũtwathĩrĩria ũhoro wa muoyo, ũhoro wa kwaga kũrĩa rũrĩmĩ, tondũ ĩyo nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega, nĩ tabia. Ona ũhoro wa ũguo twathoma ũhoro wa ũmaraya, ũhoro maũndũ macio mothe twathoma, ĩyo no mĩtugo tũkoragwo twĩ nayo, nĩ equivalent na kũrĩa rũrĩmĩ, na kũrĩa rũrĩmĩ. Na rĩu rĩ nĩho ndĩrenda tuone o rũrĩmĩ tũrarĩa rĩ nĩ rũrĩ na hinya wa gwatha mwene muoyo gĩkuũ ona kana muoyo. Koguo rĩ nĩgetha tũtige gũcoka kũrĩa rũrĩmĩ rĩ, o rũrĩmĩ rũu nĩruo tũkwĩra nĩgetha tũhote gũikara wega, atĩ rũrĩmĩ rũrũ ũgathiĩ gũcoka kwĩhia, ũkeĩra rũrĩmĩ rũu rũkahũthĩka kuuga nĩ tondũ rwĩ na hinya wa gwathĩrĩria kĩ muoyo kana kĩ kana gĩkuũ. Koguo ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ hakoragwo na rĩũrĩro, na nĩ rĩũrĩro rĩnene mũno mũno mũno. O we agakwĩra gera ĩno, wakinya harĩa nĩ ũgũkora akoragwo atũharĩirie mũno mũno mũno, kũrĩ ũndũ tũngĩĩra nĩgetha tũtue matua marũmu, nĩgetha tũtigekore twĩ mĩtego-inĩ ĩyo. Ngai anenehe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkeruta ũhoro wa pin. Nĩ muona pin ĩno twĩkagĩra thimũ, nĩ tũkeruta ũhoro wayo, na nĩ mũkaigua rwĩ ũhoro mwega mũno. Rũrĩmĩ rwĩ na hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ, atĩ rũrĩmĩ rũrĩ na hinya rwa kũnjathĩrĩra muoyo ona kana gĩkuũ, nĩ rũrĩ na hinya, na nĩ maandĩko maugĩte ũguo. Na arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Ithuĩ tũrenda kũrĩa maciaro ma hinya wa rũrĩmĩ, maciaro mega. Amen. Tũtikarĩe maciaro matarĩ mega tũkĩruma ciana citũ. Amen. Tũtikarĩe maciaro mega tũkĩruma andũ arĩa angĩ, toguo ndĩramwĩra nĩ ndetaga andũ nyenje. Amen. Na ndĩmwĩre ũhoro ũyũ nĩ ũhoro twagĩrĩirwo nĩ kũũnyita mũno, nĩ tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya. Mũthenya ũmwe twahĩtanirie na maitũ mũnjiari, na nĩ kwarĩ kũritũ mũno, na tiga ndĩ mũhoi Ngai na ngamenya atĩ igũrũ nĩ ngatonya, hatiarĩ hahũthũ. Na tuorania o kaũndũ kanini mũno, nĩ tondũ rĩu nĩ ndakinyia mĩaka 55, ngimwĩra maitũ ũngaĩra handũ, nĩ tondũ ona mũndũ nĩ ahandaga mũtĩ. Amen. Wĩra wakwa no ũgũteithie mũthenya ũmwe. Aciari mwamona nĩ thitima, mwaka mbari, ngimwĩra no ũnyonie harĩa gwaka nĩgetha ona no ngĩhande mũtĩ. Nake akĩnjũria, akĩnjĩra mũganda nĩ wakwa. Ingĩrigwo rĩu nderwo atĩa, na niĩ ngĩhiũkĩrwo ngĩmwĩra mũgũnda nĩ waku no ciana ti ciaku. Amen. Nĩkĩi ndĩmwĩre kwaumanirie tiga nĩ gũteithio nĩ mũndũ ũmwe warĩ mũnabii akĩnjĩra, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩkĩĩ muonania na mamu wanyu. Na
ona ũngĩkorwo hana atĩa ũkũmũhĩtanie na mũciari waku mĩaka yaku nĩ kũrengwo igũrũ ndũgatonya. Thutha wa thikũ cigana ũna nĩndacokire kuona ngĩkĩrwo ũrĩa ngwĩka ngĩkĩmũtwarĩra mbũri, no thutha wa gatagatĩ-inĩ kau ũguo nĩndonagio ũhoro wa gĩkuũ maita maingĩ mũno. Koguo ndĩrenda kuga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya he mũciari, he ndungata cia Ngai, na tũtikoe aciari oro ũguo reke inyambe ndĩmwĩre. Andũ aingĩ nĩtũkaga muoyo. Nĩ mwaigua hau ta harĩ haro, githĩ to kĩndũ ndetagia na njiarĩtwo mũciĩ ũcio, no nĩ nderwo ciugo na ndatuĩrio ona ũhoro-inĩ wa ũrĩa njaragia na Ngai ngĩona ai nĩ gũthira ndĩrathira ndakua ki. Amen. Koguo ndakĩmũtwarĩra indo iria ndamũtwarĩire agĩkiugũkwo ciugo icio, ngĩcoka rĩu nĩ ugũkwo, ndaikarire mĩaka ĩrĩ itarĩ ndacoka kuo. Amen. Nĩ tondũ nĩ ndonire ndiecirĩtie ũcio nĩ mwaki mũnene ũguo. Koguo tuikare wega maathani ma Ngai. Mwaigua tũkĩrwo tũtĩe aciari, ndĩramũhe example harĩa twahĩtanirie nake ũguo, ona ndĩ ndagĩtarĩ ndarĩ wa gwĩka atĩa, wa gũthira. Nĩ tondũ mĩaka yakwa nĩ gũkuhĩhio ĩngĩakuhĩhirio, na rĩu na njage kuona muoyo wa tene na tene. Amen. Nĩ tweruta ũndũ hihi. Amen. Ona ũhoro wa mbuĩ nĩ tweruta. Koguo andũ a mbuĩ muonage mangĩikara kwa Ngai mũmetige, nĩ amuoyo direct. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, tũtikĩrũgame na igũrũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Matigia nini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩguo tũgatũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Tũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩguo tũgatũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Twagucokeria ngatho Jehova, thengio nĩ tondũ wa gũtũtindia gũtũmenyerera na nginyanagia haha tũkinyĩte. Nĩ hinya waku na thayũ waku mũingĩ ũtũkinyĩirie, nĩ tha ciaku na wega waku mũingĩ na ũtugi. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na rĩu Mwathani tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere itũ, tũrathiĩ na mbere na gũkwĩhokera, twetereire hinya waku na twetereire gũtongorio nĩwe. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen. Tuseme Pastor Wainaina abarikiwe na ongezewe katika jina la Yesu. Amen. Tupigie Yesu makofi.
tunaweza keti kidogo. Twatwarĩrwo karaini ga gũtũririkania atĩ nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa ĩigĩtwo ya gũtũma maũndũ makinyanĩre, na ũngĩkorwo ndũnakĩgera njĩra ĩyo ndũngĩhota gũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũbundithagio ũhoro wa vision kana destiny, nĩ tũrirwo atĩ no nginya ũmenye njĩra-inĩ ĩyo nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkũhĩngĩca kana iremithia iria cingĩremithia ũkinyanĩre thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku nĩ irĩkũ. Mwathani agocwo. Na nĩ tũkwĩragwo atĩ ũmenye nĩ makinya marĩkũ ũbatiĩ gũkinya nĩgetha ũkinyithanĩrie kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe. Na rĩu haha ũrĩa twaririkanio na different fashion, tondũ as Christians rĩ twĩrĩgagĩrĩra kuona muoyo. Kĩoneki gitũ nĩ tũkona muoyo, nĩ tũgatũrania na Ngai tene na tene. Mwathani agocwo. Na gatagatĩ gaitũ gũkinya muoyo-inĩ wa tene na tene na harĩa tũrĩ rĩ, nĩ harĩ na maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũhĩngĩca. No nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũrũmĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Twambirie na kwĩrwo ũhoro wa Aisiraeli atĩ nĩ merĩirwo kĩĩranĩro nĩ Ngai, ũhoro wa the promised land. Praise the name of Jehovah. Na thĩinĩ wa promised land ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa marĩ magere, na nĩ tũkwĩragwo mawatho marĩa marĩ marũmĩrĩre nĩgetha makinye thĩinĩ wa promised land. No in the meantime nĩ mahĩngĩcagwo, tondũ na Reuel rĩ githĩ ndakĩregire kũmonia gacĩra karĩa kageragwo. Bwana asifiwe. Aisiraeli finally ona magiginyana rĩ no mathire bũrũri ũrĩa makinyaga wa kĩĩranĩro. Ũmũthĩ ũyũ as Christians bũrũri witũ wa kĩĩranĩro nĩ muoyo-inĩ ũcio wa tene na tene, na nĩ kũrĩ mawatho marĩa tũigĩirwo nĩ Mwathani witũ makũrũmĩrĩrwo. Bwana asifiwe. So in every stage nĩ kũrĩ na mawatho marĩa tũigĩirwo makũrũmĩrĩrwo, nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa tũigĩirwo ĩrĩa tũbatiĩ gũbuata nĩgetha tũkinyanĩre. Aisiraeli nĩ mabuatire watho ũcio wao maigĩirwo na magĩkinya bũrũri wa ikenero ũcio matarĩirio nĩ Ngai, the promised land, that is the land of Canaan, flowing with milk and honey. Swalikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akire Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwekaribu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ,
ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendario gutakire kuhingura kuria buthasi yendario gutakire kuhingura kuria mung'ari wendario gutakire kuhingura irafu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira watumwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV riakwa njitagwo muciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo namo tariki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Githiri. Kwiwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra ria Ngomongo Marurui na kuria mahoya maya magakorwo makiambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV Murata wa Ngai.